mamwe maria tukuharireirie inoro miaraho miatada tugukwira mutino-ini wa ngari kiumbe na mbathi mwena wa Soisabu Gilgil kahika miaka kenda kuhira nyumba nginyagia gutuika muhu mwena wa Tharoni Limuru athuri a kiama kia magusakaya uhuthiri wa dawa na njohi hari mwana wa kahi onyui wa njohi utari kihariro gucungiriria ciiko cia kwiruta muoyo mwena wa Gatundu Nireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho tariki 25 mweri no wa 10 naguo mwaka ni wa 2025 ni waingi muno mareketie kuhanika guku bururi-ini na ginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ta wega ni njorwe citu cia wandiki wamo ni riakwa njitikaga gitonga wa Wambui tukianjiriria ni ati andu atandatu ni makwirire mutino-ini uria uhanekire mathaa-ini ma thaa 10 cia gukio muthi itura-ini ria Soisabu Gilgil county-ini ya Naikuru kuratuika atandatu aya othe ni arume aria mauma ngari-ini imwe kiumbe na maraumite igongona-ini ria mathiko mwena wa Githumo muthenya wa ira na kuratuika mekwerekegira Nairobi riria ngari yao iguthanire kiongo gwa kiongo na mbathi ya kambuni ya Promise igithie Naikuru na makua hau ngero ya mutino uyu ni ikiritwo mukode ni munene wa borithi wa Gilgil niwe Wilson Mwakio. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya bus. Ilianza ku overtake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali ilikuwa inapandia ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu, wasiwe wana overtake bila mpango, bila kuangalia mbele iko namna gani. Nao athiriti a mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni matetetie mawatho manana maria President William Ruto erigite gwikira kirore makiuga ati ni mawatho ma gucokia bururi na thutha makiaria mari mwena wa Mutithi. Senator wa Kirinyaga niwe Kamau Murango, mubunge wa Kirinyaga niwe Jerry Maina hamwe na atongoria angi maugite ati mawatho maya ni marahutia mbeu njithi na njira nene makiuga ati bunge ya bururi ikite mugaru wa wendi wa muingi. Boni wa Thuku ni aratariria. Atongoria a kiuteti kaunti-ini ya Kirinyaga ni makomithitie mawatho maria President William Ruto erigite gwikira kirore makiuga ati ni mawatho ma gucokia bururi na thutha. Makiaria mwena wa Kianjogu Mutithi mwe kaunti-ini ya Kirinyaga matongoretio ni Senator Kamau Murango, mubunge mutumia Jerry Maina na MC wa Baragwe David Mathenge na uria wari mubunge wa Mwea Kabinga wa Cira wa Thayu maugite ati bururi nduri na mwerekera mwega. No ungehinyiriria andu kwi handu makinyaga makauga ciaigana ni ciaigana tuhoere bururi ni undu ni ithuĩ ta atongoria we have a full responsibility ya kuhakikisha turahitukia sheria itarahinyiriria Wanjiku. Marauga ati gatiba ya Kenya ni itikiritie wiyathi wa kwiaria ende thirikari irenda kuhotomia kuhetukira mawatho ma uhuthiri wa nenda na jenzi maitu Kenya ngima ndoria president atiriri oru wirigana na jenzi Kenya rire maumirite kautena magigi no mapitukire watho akuga matingithi TikTok mena freedom matingithi online mena freedom atinginya Facebook maundu ara monde marekaga nginya Instagram na maundu monde ma Twitter riu renda kumekarira mwena mambunge maitu na ndakwira president muthenya ni ukinyaga ukarakaria andu makuga ciegana ni ciegana cio no watho wa gucokia wathani wa koigi ririkana riria moimo information kana riria mo gutabrukia information hau neho dictatorship yukagira. Naguo watho wa migunda na wendia wa kambuni cia muingi marauga ati uyu ni undu kuhutia muingi kaunti-ini ya Kirinyaga na njira nene kuona ati githii kia mucere kia MRM kiritari-ini ria kambuni iria igukorwo ikiendio. Watho ucio urasainirwo ni president mugunda uria onaguo kwambiriria muthenya ucio arasainire guothe ni wa gukomborithio koguo miaka 99 ni yathira mugunda no ucokerio kana we
na ukariganirwo ni okire agokwa kiuga mwathani agoco ngai ni mega mwathani agoco na Isaia 10 itwiraga wega biu ati iwe na kithweri ole wenu munaotunga sheria zisizokuwa na haki na kuwanyima wanyonge haki yao. Nimokireire miario ya gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga makiuga ati miario ino yake ti miario ya ikari ya Kirima. Hiyo ulizungumza wewe mwenyewe, hukutumwa na mtu yeyote katika region hii. Wewe Kahiga usiaibishe na usifanye watu wafikiria ati mko na Rigathi Gachagua. Wewe uko peke yako na hiyo maneno yako. Mturani tena ndio ito. Riria gavana Mutahi Kahiga araririe na ne weitu tondu ona mwana ngebetia ri abura gwaroretwe na mucie na ni arabetire ni ugu arugire moritie wendi wa muingi gutia gwendeti guthingereria maatho matari na uguni kuri muingi wa bururi witikio wakio gitwika hoira andu-ini ha Inooro TV kuma Kianjogu Mutithi kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Naguo kanitha wa Gatoreki diocese-ini ya Embu nĩ ũnyitĩte mbaru watho mwerũ wa kũramata nenda ũrĩa ũrehete ũrugarĩ thutha wa kũhetũkio nĩ President William Ruto kiumia kĩhetũku. Kanitha ũkiuga no nginya andũ mahũthĩre nenda na ũigĩrĩrĩki. Mũthikabu wa kanitha ũyũ nĩwe Peter Kimani akĩaria hĩndĩ ya mitha ya gũcokia ngatho college-inĩ ya Embu nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ gũtacũkia makinya maya ma bata harĩ kũgathĩka watho ũyũ ũrĩa augĩte ũgũteithia kũrũnga ũhũthĩri wa nenda kurehe gitio na kwaga kunyagia mbica cia urathoni mitambo-ini. Kimani oho augite wiathi wa kweyaria bururi-ini ndubatie kuhuthika guthukiria andu maritwa nenda-ini. We see all manner of evils that happen, they do not happen from people who are ignorant. When we look at the educated people in the leadership positions, we see corruption, we see immorality, selfishness, inhumane treatment of people, abductions, all happening. But when you look at those people behind it, there are people who have gone to schools and ought to be transformed. Nayo kamiti ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ orotete ũtebebu hoka nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos ĩkiuga aruti a wĩra nĩ matiganĩirio ũhũthĩri mũru wa mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na indo cia gĩkĩro gĩa thĩ cia kũruta wĩra. Kamiti ĩno yugĩte kũrĩ na aruti a wĩra matarĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 gũkinyanagĩria na rĩu. Waithira Duati wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Icera-inĩ rĩa kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate kaunti-inĩ ya Machakos, thibitarĩ-inĩ ya Athi River level 4 na Mwala level 4, kamiti ĩno yugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Machakos ndĩrĩhĩte aruti a wĩra amwe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, andũ mararuta wĩra mehoketwo mĩciĩ yao gũkũ kaunti hingĩire ithondetwo ĩno. Uliza umekaa miezi ngapi bila kulipwa? Around a year plus. Ati a year plus. A year plus hujalipwa? Hujalipwa mtu 1 year plus. Nasema tumemlipa. Goja to now answer the question. When did you last pay the contract? I'm 1 month old and I paid them yesterday. Sasa jamani mnajua hii ni laana. Hii ni laana. Sababu kama leo tumepata wafanyikazi casuals hawajalipwa miezi 5 na bado wako hapa wanafanya kazi. Ingawaje tutaweza kuzungumza nao, tuongee na governor tukifanya debrief ili kesho, kwa sababu nimeangalia vitabu za finance, nimeangalia bank statements, na hii pesa huyo mtu anaitwa Mutuko, sijui Mutuko nani amepatiwa hiyo contract kulingana na watu wa finance ameshalipwa pesa yake. Kamiti ĩno yugĩte kwaga kũrĩha aruti a wĩra na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũiga mĩoyo ya andũ hatĩka-inĩ na kũhe mweke ũheani wa motungata ma gĩkĩro gĩa thĩ. Please fix the gaps, because even when you are treating patients, don't make our people become patients by having mental problems because you are underpaying them. Therefore, we are calling to order the county government to ensure if you give a contract to somebody, follow it up and ensure they deliver on their mandate to the young people of this country. Thibitarĩ-inĩ ya Athi River level 4, arwaru me hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kuona gũtirĩ na maĩ. Athi River level 4 tumeipata in a very critical bad state. Kwa hivyo hiyo iangaliwe, maji iwekwe, wagonjwa wahudumiwe vilivyo na hata usafi udumishwe. So far there are so many challenges, but I have realized that most of the efforts is being done in the referral hospital. They have neglected the county hospitals. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi.
Negatho Waithira nake munene wa uruti wa wira wa muingini we Felix Kosgei oretie andiki account itiganite guku bururi-ini kwihotha niguo kuhukia ungumania kuona mutugo wa oitangi na uhiurania wa mbeca cia muingi ni wihiriirie nginyagia matura-ini ma muingi no kaga gutungatwo uria gubatie gwikirira wihokeku wao wira-ini akiaria reke gomani-ini gia thiku ithatu mwena wa Diani kaunti-ini ya Kwale. Kosgei augite gubatie gukorwo na waragania murutire-ini wa wira wa thirikari cia kaunti na kunina uitangi wa mbeca cia muingi. Muikariri giti wa kanjo ya magavana Ahmed Abdullahi na augite thirikari nene ni koretwo ikirega na mawira ma county kuria ikitia ritana ria gwetha njira cia uria thirikari nene na cia county cikurutithania wira hatari jikaikanio. It is easier for national government, and this is where the head of public service could help us, to encroach on county functions than the other way around. Frankly, I have all manner of state departments and agencies doing little things in my county, drilling boreholes, doing pans. Sometimes even when they drill a borehole, they refuse to hand over to us. We are also called to address wastage in government decisively and to fight corruption where it manifests. We must take collective responsibility for the prudent use of public resources and uphold the highest standards of integrity and accountability. Only when we lead by example can we rebuild. Nao atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni moretie muingi kunina marakara maria mari namo hari thirikari na ithenya-ini riu mamihoere ihote gukinyaniria ciiraniro iria yamereire. Matongoretio ni mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi wa Kiunjuri na murunawe wa Laikipia Jane Kagiri maugite ni mahitia kuona kuri na mwaho umwe wa uteti urahura uteti gutari na maundu urekira muingi. Githoi wa Wairimu kuma Laikipia ari no horo makiria. Atongoria ya maritie mwena wa mwireri wodi-ini ya Umande hindi ya mucemanio wa gwikira ikundi hinya makiuga muingi ubataire gwicurania makiria kiria urateithika kuma kuri thirikari. Aikarire the turouga ona ithwe kiria kionagwo kuu Nairobi ri tutiambiririe kurehera andu aitu mashinani okorwo ni hema murenda rigi thwe ithu tutumumathire tukamurehera guku ona ithwe mbeca iria mukirarutire kuhotha cia hama rigi the mutiacokia muhuko andu aitu githe kwa marathie mbere akorwo ri thini wa opposition ri hoera thirikari irute wira wega niguo andu mateithike miake o thirikari iraruta wira niguo thirikari ikiremwo ni kuruta wira ri ni ugoka uge thirikari no twamihoyage rute wira wega no ni aremirwo ni tumiingatei. Moritie a Kenya makiria a gicigo kia Mount Kenya kunyihia matuko ya inyuĩ nĩ mwatuthurire tuhoyagire wega mukera mwathani Kiunjuri akiwara na gicoka ri ahote gutwerera gwe thirikari atwehere indo umate thie na mbere wega arakario ni mathina maitonga ati mundu wenyire ni uratuma turakare guku Laikipia mukoria Jeni wa Kagiri agite kweherera thirikari niki nie mugithura mihitwa yakwa yari kuri andu a Laikipia githe tiguo koguo muthi uri ndingikora mundu wa Nyeri urenda kundisha njage kurutira andu a Laikipia wira muruga njikare hau. Mateteire thirikari ya President William Ruto makiugera ihenya-ini ria kuhingia ciiraniro yereire muingi. Turageria na ndakena muno mundaigua niguo arahanda na mugikate kuga maundu ma njogu ni tura mitigate na tio guku kundu gwetagwo Laikipia West twathire na president na tukianjia fencing program ya Lariak ya Marmanet tukite o uguo onacio athungu muraigua ri raithe hindi ya mucemanio uyu ikundi 38 ni igunikite na makiria ma ciringi milioni 3 handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Nao borithi kuma Limuru ni marathuthuria kihumo kia mwaki uria uracirire nyumba imwe ya mabati itura-ini ria Tharuni na kuria kahi ka miaka 9 karahireire gutire kindu kirahotire gutharwo hindi ya mutino uyu wa mwaki na ngari cia kuhoria mwaki itinekinya guteithia guthara mutino uyu. Mwaki uyu uria urambiriirie mathaini ma hwaini ureroreirwo nginyagia urahora kuona muingi ndurari na wiki kana mai maiganu ma kuhoria riria ciari akana gaka mathiete na mbere na gucakaya.
Mwaki oyo urekwirwo kugwatio ni ciana cia cukuru igicina githaka no uratamba na kugwatia nyumba ino kuria kahiga ka miaka 9 karari. Tumana itha wa mwana o nyumba yake yahia twahurwo thimu toro nyumba yake ni yahia na nimwe tuka twakora kuri na andu ingi marageria kuria mwaki ucio na kuma na mwana thiini wa nyumba twakora nyumba ni yathira na gutire kindu na kike watakorogotekeraga. Mwaki uyu ndunahota kuhoreka kuona itura riri ritire na mahi na ngari ya kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ndinahota kuingira niguo guthara mutino uyu. Guku itura riri turi na mahi twina thina muno wa mahi riu mwaki wa kana ithu tucuthireirie mwaki tondu tutire na ki na mahi na barabara cirio na thina tone mona guku ni mirima riu andu na guikuruka na guku kuma na guku paradingi. Mwiri wa kamwana gaka urakorirwo nyumba irikitie kuhia kuona gutire kindu kirahotire gutharwo mutino-ini uyu wa mwaki, aikari makiuria kwaramirio barabara ya kuingira kwao na gutambirio mai ma miberethi. Tuturite tukaite iguru riayo na ndiri yathondekwo tuturaga tuheagwo ciirigiriro citari muoyo tukerwo ni guguthondekwo na gutiri guoka ihinda ria guthondekwo. Mwiri wa kahiga gaka ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya tigoni guku borithi makianjiriria uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tharoni Rironi Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nayo ngwataniro ya makanitha ma kiroho ni mareganite na riendekithia ria watho wa kuramata kanitha ria mwaka wa 2024 riria riathugunditwo ni ofisi ya munene wa watho. Atungatiria maugite riendekithia riri ni ria kuhinyiriria kanitha cia kiroho o iria iri na arumiriri hakuhe gicunji kia 40% kia etikia othe guku bururi-ini. Oho atungatiria maugite kwa ihinda iraya makanitha ma kiroho kana Pentecost makoretwo mahuthiriirio na makahetwo rwere-ini kuona ona tia kuruhanie komisioni-ini iria yamurirwo ya kuramata makanitha. Na arumiriri aingi muno ni twatuika aguthenge ni twatuika akweherio na ni twatuika akuhinyiririo. Koguo biru ino ndiratu represent kana eho yage igutwike ni yagutunina ta kanitha wa Pentecostal. Biru ino pia nirahinyiriria makanitha maya manini muno tondu kigo kia Ngai kiaritie gikauga hari eri kana atatu magomanite na undu wa kigo kia Ngai na hoga hau niho Ngai akoragwo. No riu biru ino iroka kuga ati kanitha no nginya ikorwo na andu 50 niguo itikirike gukorwo i kanitha. Undu ucio tukona ni makanitha maya manini muno na athinjiri Ngai na hunjia ya nini maraninwo. Koguo kanitha biru ino iho niguo etweherie tondu no biru ire yari yathondeketwo ni mugatana igacokio na njira ya wara kugerera Anthony General niguo etwike ati ni kuhituka. Wakisema kwamba hakuna association kati ya wahubiri na politicians. Sasa inamaanisha kwamba ukipatikana ukiongea na politician kanisa yako inafungwa. Ama politician akija kanisa yako ijulikana amekuja inafungwa. Sasa itakuwaje na hakuna vile tunaweza zuia hawa viongozi wetu ambao wamechaguliwa na watu ukuja kanisani? Biru ino igacoke karehe mawatho ati muhunjia angionekana ni agararite mawatho maria mandikitwo thiini wa watho-ini uyu muhunjia no uhwo kioho kia miaka 20 either ni gukorwo ati kanitha no akorwo tari na andu 50 muhunjia no ekore akioho ekauga agikorwo ni kuri bia irarehwo kanitha-ini tondu biru ino yukite niguo ona ashirika matikarehe mbeca cia kanitha-ini na kanitha gutire hindi kigongona kingikorwo gitari na uhoro wa wirutiri. Koguo mundu angirutira acoke ricoku hanini auge ndarendete kuruta muhunjia ni ohwo. Tutigana icio ni ati muhuraniri giturwa kia president githurano-ini giukite niwe David Maraga
nĩ ũrĩtie andũ ethĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura o rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kwale, akĩhingũra wabici njerũ cia kĩama gĩake kĩa UGM na gũcoka kwarĩria mũingĩ mwena wa Malindi, Maraga nĩ atetetia gũtharara kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra SHA na kũharagana kwa rũhonge rwa gĩthomo kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani na aruti a wĩra a university. Maraga akĩhũrĩra ndebe nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, augĩte angĩgathukĩrwo wĩra thingira-inĩ wa iregi agakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ungumania. Vile mambo inaendeshwa nchi yetu, vile ufisadi inaendeshwa nchi yetu, vijana hawaendi shule, hospitali ndio hizo zimesimama, daktari wanagoma, lecturers wanagoma, SHA imeshindwa. Sasa mambo imeharibika, na sio kwa sababu hakuna pesa ya kufanya hiyo, ni kwa sababu pesa imeibiwa na imechukuliwa pahali ingine badala ya kupelekwa huko. Kitu nataka kuhakikishia ni kwamba mkinipatia nafasi tutarekebisha hayo mambo. Nyinyi wenyewe mnaweza jua kuchagua uongozi mzuri, na saa hizi Mungu amewaletea kiongozi mzuri, Mheshimiwa Maraga, ambaye yuko tayari kutembea na katiba. Kila mtu amechukua kura, kwa sababu hiyo tu ndo itatupigania tukifika pale kwa battleground come 2027. Hatuna option nyingine. Ndũhũkĩre gĩthomo kũrĩa mũgomo wa arutani a university ũkĩingira mũthenya wa 40, nao makiri ma arutwo matigĩtwo matarĩ na wĩki. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũthukĩra arutani a kĩgĩna kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie maigemĩro yao thĩ kĩa mũigana wa birioni 7.9. Inyangala augĩte nĩ gũkoretwo na mĩario ya ũiguano na ya gwetha kĩhonia gatagatĩ ga ciama cia arutani cia UASU na KUSU. Arũgamĩrĩri a university oro hamwe na thirikari na kwĩna mwĩhoko mũgomo ũyũ waya gũkinya gaturumo. We undertook an exercise of auditing the payrolls and confirming what was outstanding payment to the lecturers and non-teaching staff arising from the 2017-2021 CBA. And following that audit, I can confirm that what is outstanding is 7.9 billion. So that figure has been agreed upon between the representatives of the Vice Chancellors and the unions, UASU and KUSU. As we are here this afternoon, discussions are still ongoing on ending the strike. They are discussing a payment plan for the 7.9 billion. Na o rĩrĩ mĩhang'o ya wani wa mbirarũ ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, mũnini wa mũnene wa mbirarũ nĩ acerete gĩtaro-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩguo gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanio, akĩranĩra atĩ nĩ megũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio na njĩra ya waragania, ta ũrĩa Francis Garoya aratarĩria. Munini wa munene wa mbirarũ General John Omenda nĩ acerete mĩena ya Likoni na Kilifi nĩguo gũthũrima mĩhang'o ya woyani wa mbirarũ na gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ ikinyanĩirie ikĩro. We are happy to be here in Kilifi County today to visit one of the many recruiting centers across the country to oversee this very important exercise. General Omenda nĩ agathĩrĩirie arĩa maratabania mĩhang'o ĩno, akiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa maroywo nĩ makinyanĩirie ikĩro. The teams have been able to do a good job and we've been able to at least achieve our result. And I'm very sure by the end of tomorrow we'll have successfully done an exercise that will be credible. Some of the multi-agency teams that we are working in close cooperation with is the NIS, the DCI, and together with the county government of each and every area that we are visiting. Omenda ugĩte nĩ akenetio nĩ mũingĩ kuona nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, akĩmera atĩ mĩhang'o ĩno ĩratabanio hatarĩ marĩhi. And we are impressed with the high number of Kenyans who have turned out. They are young, eager, patriotic, very fit, and something we noted this year especially is they are very calm and disciplined, and they know the importance of joining the
So it is important that we see the credibility and we come to interact with the potential candidates to see whether we are doing the right thing and we are getting the right vote. Aria mekuhetuka gikiro giki meguthie gikiro-ini kingi gia guthurima ũgima wa mwĩrĩ matanambĩrĩria mathomo ma ũmbirarũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya. Nĩ ngatho Francis Garoya. Na riboti ya kĩeha nĩ atĩ kĩeha nĩ kĩũmbĩte itũra-inĩ rĩa Kagio-inĩ wadi ya Kĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya thutha wa mwana wa mĩaka 4 kũragwo na njĩra ya gũtemangwo. Mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya ũrarumirie mwĩkũĩrwo wa gĩko gĩkĩ bara na no wa family ya kamwana gaka nginyagia onake arakua. Victor Kĩnuthia nĩ acerete itũra-inĩ rĩrĩ na gũtũrehera ici cia kĩeha na magigi. Muciĩ gwa kamwana gaka ka mĩaka 4 turakora andũ a family yake makĩgirĩka, ithithi ciao ciyũirwo nĩ kĩeha na maithori magĩcũrania kũrĩa mekwambĩrĩria. Ima kamwana gaka karakuire gĩkuũ kĩa ruo amugatemangĩtwo mwĩrĩ wake na makĩria kĩongo ta ũrĩa maratarĩria. Toguo ona kĩndũ kĩratũmire ndĩmũmenye nĩ ũthiũ wake ndũngĩrahotire kuona. Arĩ mũtemange biũ, maitho gũtirĩ spacing na njĩra nguhĩ, ũthiũ wake othe na mbere kĩndũ arĩ nakĩo, you know, think yarĩ gĩko kĩũru mũno kĩa magigi. Tondũ no iga nginya atĩ ndĩiguire nginya magego nĩ arakũrĩtwo. Rĩu nĩ mũndũ wĩna gĩko kĩũru tondũ ona ndũngĩciria mwana aramũragia kĩmwana mũnini. Kũringana na Lucenjeri ũrĩa no wa itũra rĩrĩ, nĩwe ũronire mwĩkũĩrwo wa mĩaka 28 ahehengete mwĩrĩ wa kamwana gaka agĩthiĩ kũũte mũgũnda. Nĩ ndĩronire ũcio ũramũragire agũithania mwana ku. Niĩ na ndĩramuona na maitho merĩ na ndĩrona nĩwe. Mwana rĩ, niĩ ona ndaramenyekaga, niĩ na ndinamũmenya. No gũkũ kĩongo na nginya maitho ndiũĩ kũrĩa maratwarĩtwo, nĩ ndinamuona, ndararĩ na shape nĩ ũrĩa aragĩtemangĩtwo. Thutha wa kuga mbu mũingĩ ũramwĩtĩka, na rĩrĩa nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũyũ ĩronekire iyũrĩte thakame hamwe na nguo iria ararĩ nacio, mũingĩ ũrĩa ũrahĩahĩaga nĩ marakara ũraitĩka kũmũrumia mbara nginya onake arakua. Rĩu andũ a family nĩ makaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũhurũkia kamwana gaka na gũteithia mamu wao ũrĩa nĩ mũrutwo. Nĩ tũrigĩtwo kũrĩa tũkũrutia tondũ rĩrĩ ũndũ ũyũ ti ũhiki ũrĩa wĩharagĩrio kwa ihinda, nĩ ũndũ ũkorete hinahi, ũtũkorete hinahi. Koguo no twĩhoe mũrĩ andũ a Inooro mũtũteithĩrĩrie nĩguo tuone narĩ ũrĩa tũkũrutia tondũ ũhoro ũyũ, tondũ mũndũ arĩ gũkĩhurũka githĩ to gwĩcokio tĩri-inĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ihoya rĩakwa ningĩhoya tu ndeithĩrĩrio since niĩ ndĩ thukuru, toguo ndirĩ ũhoti ndĩ naguo, ndirĩ no ingĩhota kũhurũkia mwana wakwa. Toguo ningĩhoya andũ a wendi mwega na arĩa othe matwĩrorera na arĩa othe matũthikĩrĩria kwa kwenda tu ũrĩa ũngĩhutio kũhutio tu kwa ngoro mandeithĩrie kũhurũkia mwana wakwa. But tũrũgame na family ĩno nginya ndagĩka ya mũico tone maũndũ mothe nĩ meka atĩa na ihoya makĩria. Mwĩkũĩrwo ũyũ no mũndũ wa family ĩno na nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtaũkwo gĩtũmi kĩawe gũtabania ngero ĩno ya magigi kũrĩ mwana mũnini ũtarĩ na mahĩtia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagio-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor Kĩnuthia na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo ĩgũtwĩtĩkĩria tũhũmũke ihũmũka rĩa mbere na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu. Tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo,
na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na View Sasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Mwega jitugo Paul Waiganjo hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ni 50, balance urihe na meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis na milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 Rauto Share Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Surprise! Surprise! Naftari, huko ni kuturi. Kwa wate abona githigithia. Wagira. Huko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Ero rĩrĩa iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mugunda mwega, mugunda mũnoru. Nayo. Hura thimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. No wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hihinya *860 *280#. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe. Twacokererio rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte nĩ gũcokia cira riko igũrũ rĩgiĩ itua rĩa gũtunyũkithio mũgũnda wa kĩwanja kĩa matatũ kĩa Makongeni mwena wa Thika. MCA wa Kameno Peter Mburu augĩte thirikari ya Gavana Kimani wa Matangi nĩ yambĩkĩte mĩario na rũhonge rwa Posta rũrĩa nĩ ruo rwene mũgũnda ũyũ na kĩhonia nĩ gĩkuoneka. Moses Gigi atinda kĩhũnga ndeto kĩwanja-inĩ gĩkĩ na hũndũka na riboti ĩno. Gwatinda kigagayo thitĩnji-inĩ ya matatũ ya Makongeni Thika, aruti a wĩra ene matatũ hamwe na atwarithia nduthi makĩrigwo kũrĩa mangĩthiĩ angĩkorwo nĩ mekũhamũrithio kuma kĩwanja-inĩ gĩkĩ. Na sisi hatupangwi. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa ugĩte kĩwanja gĩkĩ gĩcokerio rũhonge rwa Posta. MCA wa Kameno Peter Mburu augĩte thirikari ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mĩario ya gwetha na ona igatanya gũcokia cira riko. Twina mwĩhoko nĩ tũkũhotana appeal iga engagement gatagatĩ ga thirikari ya county na post office si at advanced level. Already nĩ twamaheire offer atĩ nĩ tũrenda kũgũra iwanja ici ciao nĩguo twake bus park na ngwĩcira nĩ wona nĩ tũmatigĩire nyũmba ĩrĩa magĩgũkorwo magĩtũmĩra ta Posta. Engagements icio ciĩ at final stages na nĩkĩo metĩkĩrire nginya to develop iwanja ici na tondũ tũtingĩa developire kĩa hinya ũguo ngugĩte kwarĩ na consensus. Koguo niĩ ndĩ na wĩira wa ma
apiri no nitukuhotana tondu na kihoto kiho. Ene ngari cia matatũ makiuga kiwanja gĩkĩ nĩkĩandĩkĩte makiri ma andũ mawĩra na kũmagagia kwaya gũtumũra wagagu munene. Wanasema hapa kiwanja tutahamishwa. Hizi gari zote ambayo ziko hapa itaenda wapi? Hii ndio ya kwanza. Na wakati hii posta, hii kiwanja ilikuwa imejengwa, imetumia million ya pesa. Wakati hiyo posta walikuwa wapi mpaka ikiwanja sasa wakati iliisha? Maririkane kiwanja giki tungihera kana uguo maroiga no tuthie kuria thoko ona andu aria me thoko no aitu. Na hau kabere ngari cia kuagira athii mukira-ini wa barabara nene ya kuma Thika guthie Garissa, na kiwanja giki kingihingwo mutugo uyu waya gucokerera na gucungirira muhatikano munene wa ngari. Kaunti ya Kiambu na ruhonge rwa posta makiurio kuiguana. Tondu kwanja giki kingiehera tiga hindi tuikaraga jamu-ini mathaa matatu, riu no tuikarage muthenya mugima gutari ngari rahota guthie tondu barabara ino ya kuma Thika guthie Garissa ni barabara busy muno, na sako thiria ciokire gukuma kiwanja kia hingurwo ni sako makiria ma 200. Kugo tukona no tukona jamu nene muno. Tugienda county government na posta maikare thi na magie na agreement tondu posta no thirikari na andu a kiwanja no wa thirikari, na ndi umwe wa posta uri ungi ni umwe ni uri ungi wa posta. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kunĩra kanua kao ithigi na oho mathingate thayũ na kũhunjia wendo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atongoria a ndini na kĩũteti maugĩte atĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na njatũkano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩario ya ateti arĩa mangĩkorwo nĩ endi. Bodi wa Thuku nĩ aratarĩria. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingata na kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ matakũhĩngĩcwo nĩ ateti arĩa marĩ na mwĩyenda wao kĩũmbe, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ. Atongoria a ndini na kĩũteti na ndũrĩrĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ MCA wa Kĩrũgũya Erick Mũcina maugĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrenda thayũ ũrĩa makoretwo maikaranĩtie naguo kwa ihinda. Kama heshima haikuangi ati wewe tu ndio unataka kupewa heshima. Heshima ni njia mbili, tuwe traffic, si ndio? Koguo niĩ nguga na hoya andu meikari ma Kĩrũgũya meikare na thayũ ore meikaranĩtie na community iria ingĩ na atongoria matiga gũtũtukania. Maugĩte atĩ mĩario ya gavana wa Nyeri Mũtahi wa Kahiga na mũruna wa Homa Bay Gladys Wanga ti mĩario ya ndũrĩrĩ ciao ende yao kĩũmbe. Tufuate nyayo za baba hayati Baba Raila Amolo Odinga vile alitufundisha, na tuendelee hivyo mpaka siku tutaenda kwa balloting. Vijana ambaye bado hajachukua kura, tunawahimiza kama unataka kufuata mwenendo ya baba, tafadhali enda jirejista, uwe na bunduki yako, siku ya kura weka kura yako, na hiyo ndiyo njia itafanya tubadilishe nchi. Kiongozi ambaye ana sura ya national haongeangi namna gani? Hiyo tegua ndo Kĩrũgũya. Kwa hivyo tunakemea hayo matamshi kwa njia kubwa, na pia tuseme kiongozi wetu wa Mlima Rigathi Gachagua aheshimiwe. Maugĩte atĩ kuona atĩ mũtigairĩ Raila Odinga nĩ aranyitaga itemi inene harĩ kũnyitithania bũrũri, he bata kũrũmĩrĩra nginya icio na nĩguo thayũ wa bũrũri ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ndiũkirĩte na nĩ njũĩ thayũ nĩguo mwega, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ kwambĩrĩria mũciĩ nginya kũrĩa hathe hothe ũgũthiĩ ikinya nginya mawĩra-inĩ nĩ thayũ. Ta niĩ ndĩ mũbiacara nyendagia matunda, takorwo ndikoragwo na thayũ mĩaka ĩyo njikaraga Kĩrĩnyaga rĩ, na ndiciarĩirwo Kĩrĩnyaga rĩ, gwitũ nĩ Nyĩrĩ rĩ, nyumĩte o Nyĩrĩ ngoka Kĩrĩnyaga rĩ, maciana ciakwa itingĩrĩ thomwo okorwo gũtirĩ thayũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mathingatĩte kanini na kanene kũnyita itemi inene rĩa kũhunjia thayũ na wendo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria atongoria gwĩtĩkĩra kũnyitana. Tondũ ta rĩu Kĩrũgũya nĩ twĩ na kabira ciothe, kabira 42 ci Kĩrũgũya, Mũnjaruo e gũkũ, Mũkisii e gũkũ, ona nginya Mũuganda e gũkũ, na Mũrwanda e gũkũ, na Mũbĩndĩ onake e gũkũ. Na mũthenya ũngĩ nĩ tũronire sherehe ya Bĩndĩ magĩka, na nĩ maretĩte Africans na makathi gũcerehekea hamwe. Nĩ kuga atĩ ithuĩ Kĩrũgũya kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda, tũtikwenda mĩario ya rũmena na mĩario ya gũtũmenithania.
So we live like one family. Hata tumekuwa intermarriage hapa. Kwa hivyo tunaomba viongozi wote, wakati huu hasa tunaelekea msimu wa siasa na msimu wa uchaguzi, tuishi kwa amani na tufanye kampeni zetu kwa amani wakati wowote na siku yoyote ile. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku, na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ kumana na ũnyui mũkĩrĩku wa njohi na ndawa cia kũrebia. Athuri a kĩama kuma Gatundu ya mũhuro rĩu maugĩte nĩ maiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki wa gũcokia rũĩ mũkaro, na mareka maya na njĩra ya kũnyita itemi irua-inĩ rĩa mwana wa kahĩĩ. Amu haha aingĩ niho makoretwo makĩũrĩra na gũbundithio maũndũ ma ndawa cia njohi. Mwandĩki wa mohoro Wero wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Gĩkĩro kĩa irua gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata harĩ mwana wa kahĩĩ, amu noho ataũkagĩrwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciake. No ĩndĩ kwa ihinda maũndũ nĩ makoretwo marĩ mũgarũ, amu haha nĩho anake aingĩ makĩria Gĩkũyũ-inĩ makoretwo magĩtera ikinya. Njoroge wa njĩra-inĩ nĩ patron wa kĩama Gatundu ya mũhuro. Matukũ maingĩ ciana iria igereire kĩama-inĩ kĩama ona mathukuru-inĩ ndoria ma principals nĩ maranjĩra ciana icio itirĩ mĩtugo mĩũru. Koguo kwa aciari no mahote gũka twaragie na ciana icio na aciari acio, bũrũri witũ no ũcoke raini. Nĩ ingĩũria aciari especially athuri mahote kwarĩria ciana cia tũhĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ rĩu maita maingĩ atigĩtwo na nyina. No nĩ tũrenda athuri mũndũ wĩna kahĩĩ agakorwo nĩ agatwara keheri-inĩ makaria nake. Nĩ kumana na igeria rĩa gũthara mwana wa kahĩĩ, athuri a kĩama Gatundu ya mũhuro maugĩte rĩu nĩ maiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki wa kũruithia na gũtira mwana wa kahĩĩ irua-inĩ rĩa mwaka ũyũ, arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũnga icũrĩ ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Kũng'ũ wa Kĩbathi aratarĩria. Twakora mwana ũcio arĩkia gũkinyia mĩaka ya kũgimara, akarekererio nĩ aciari, akarekererio nĩ society, akarekererio nĩ kanitha, akoneka kaĩ mũndũ werigwo kana ndaramenya harĩa arorete. Koguo nĩkĩo tuoya kahinda gaka tugerie gũcokia mwana wa kahĩĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makĩaria hĩndĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya gũbanga irua rĩa mwaka ũyũ, maugĩte mwana wa kahĩĩ harĩa arĩ nĩ arabatara gũkorwo akĩrorwo na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamwetereire arĩ nginyagia gĩthomo gĩake. Ũtiganu ũcio nĩ tondũ mwana ũcio na rĩrĩa athiĩ mũciĩ nĩ akoragwo ena ũtiganu na ciana icio ingĩ irũire kũndũ kũngĩ. Nĩ tondũ wĩra witũ nĩ gũtara ciana icio, gũcionia ũrĩa njohi ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyuo nĩ mwana, na njohi ithuĩ tũrĩa athuri tũtimĩtaga njohi, tũmĩtaga ndathimi, nĩ tondũ mũthuri kwĩrathima erathimaga. Koguo nĩ tũrageria kwarĩria mũno ciana icio nĩguo tũmonio ona ũhoro wa bangi ũrĩa ĩ njũru kuma kũrĩ ciana. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte aciari handũ marũma gũtigĩrĩra nĩ maratema itemi ona ũkĩũmbe rĩa kũnyitĩra ciana ihinda-inĩ rĩrĩ handũ ha gũcirekereria moko-inĩ moru na makarigia na kwĩrira. Ithuĩ tũtirũa na ndini, tũrĩ athuri a kĩama, no nĩ twendaga Mũgĩkũyũ arũmĩrĩre mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Na mwana ũcio wa kahĩĩ, toguo chairman witũ ekugĩte, twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mwana wa kahĩĩ ndarĩ na mwene thikũ ici. Gaga tukĩna irua ya mwana wa kahĩĩ na nĩ twĩtayarĩ nĩtwĩharĩirie ũhoro ũcio na nĩ tũrenda aciari matũrehere ciana. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu taũni-inĩ, njĩtagwo Wero wa Mwangi. Nĩ ngatho Wero wa Mwangi. Na o rĩrĩ imwana Gĩkũyũ-inĩ irathiĩ kũrua, aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũtwara ciana ciao kanitha-inĩ nĩguo marũngwo mĩtugo na kũheo kĩrĩra kĩega. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrogoya, kanitha ũkĩranĩra kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra imwana ici irĩ na mĩtugo mĩega na kũmeherania na ũgwati ũrĩa ũkoretwo na nja. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari arĩa marĩ na imwana iragimara mwaka-inĩ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrogoya, na nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩtugo mĩega ya ciana na ũrĩa mangĩeheranio na mogwati marĩa marĩ na nja. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩno Julius Mũriũki, ciana cianake nĩ irang'etherwo nĩ mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ matagĩrĩire na marĩa marananga mĩtũrĩre yao. Mwana ũcio tũkoragwo tũmũtuĩte ta tĩri mũnoru, na ithuĩ tũgakorwo twĩna mbegũ tukahanda thĩinĩ wake, na nĩgetha mbegũ ĩyo ĩgakũra na nĩ mbegũ ya ũkristiano, na nĩgetha mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa egũkũra nĩ egũkũra ena values na morals cia Christianity, na nĩgetha ndagakorwo nĩ mũndũ egũthumbũra aciari kana society,
nĩ ũndũ wa influence ĩrĩa ĩna kũunja. Muriuki augite ati kanitha wa ACK wa Kirinyaga makoretwo makinyita itemi mihango-ini ya kungimarithia imwana ici na niguo gutigira ati mari na mitugo miega. Nĩ ũndũ twĩkĩte research na tukamenya mwana wothe angikorwo nĩ arereirwo kanitha-inĩ na njĩra cia ũngai, mwana ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa angiuma kũrĩa na athiĩ akorane na challenges icio nĩ akoragwo na ũhoro wa kwĩthema. Ciana iria twambĩrĩirie nacio 2004 mena ciana matureteire, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrathimo na tũgakena nĩ tondũ wa kuona atĩ society itũ ĩna andũ mena ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na ngaigua na ni mwene ndina mũciari ndina ũcamba na kĩboto kĩothe gĩa kũigua mwana wakwa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũbĩtũkĩra process ĩno, tondũ tugaga circumcision and other incision is not what happens between the legs of a man but what happens between their ears, meciria-inĩ. Koguo ngoiga meciria nĩ magimaragio na njĩra nene mũno ona gũkĩra mwĩrĩ, na kiu nĩko gĩthondekaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Wega wa ciari kũreta ciana ciao gũka kanitha-inĩ, number 1 kũrĩ ikundi nyingĩ mũno na kũrĩa nja ona mangĩtwara no magachuice gũka kanitha-inĩ. Nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo spiritual initiation. Nĩ rĩrĩa twagothomithia mwana maikarĩre na kũrĩa mĩciĩ, twacoka twakũmũreta kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩo mũthingi wa ũtũũro wa mũndũ, nĩ twatea mwana ũcio. Aciari makionio bata wa kugimarithia ciana ciao rungu rwa kanitha ĩrĩ ta njĩra ya kũmahe mũthingi wa ũkristiano na motaro ma kũmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nao arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lenikishon Kajiado ya gatagati makoretwo magomeirwo nĩ ihinda iritũ kuma na wagi wa rũgiri thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria nyamũ cia gĩthaka na mahiũ kũingĩra kuo na gũthararia mĩhang'o ya mathomo mahinda kwa mahinda. No rĩu ngurutũkano ĩno nĩ ĩthirĩte thutha wa thukuru ũcio kũgathĩkwo rũgiri, torĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Lenkishon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagati ũkoretwo ũtarĩ mũirigĩre kwa ihinda iraya, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo igĩcũngĩrĩria mĩhĩnga mĩnene kũrĩ arutwo. Kũringana na mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Tikani, nyamũ cia gĩthaka oro ũndũ ũmwe na mahiũ nĩ imwe cia iria ikoretwo igĩtuĩkania thukuru-inĩ ũyũ na kũiga mĩtũrĩre ya arutwo hatĩka-inĩ nene, oro ũndũ ũmwe na gũthararia mĩhang'o ya mathomo kuo. Sema tu siku ya leo ni siku kuu kwetu kama jamii ya Lenkishon Primary, kwa sababu tumekusanyika hapa leo kusherekea kuwa na fence shuleni, kwa sababu mara mingi shule imekuwa hatuna fence na wanafunzi wanakuwa kwa hatarini kwa sababu ya wanyama wa pori ambao wanatembea hapa na pale. Hata pia wanyama wa nyumbani wanapatwa katikati ya shule, hata wakati walio watoto wanafunzi darasani inakuwa tisho, inakuwa shida, wanakuja na makengele kule shuleni wakati walimu wanafunza. Kwa hivyo leo tunashukuru Mungu na sana sana Face of Kenya kwa kutuwekea fence na gate. Pia leo tumeweza kupata tangi mpya ya maji. Nĩ kumana na ũguo rĩu gĩkundi gĩa Face of Kenya gĩtĩkĩte mbu yao na gũthondeka rũgiri, oro ũndũ ũmwe na gũcokia imwe cia indo iria irathũkĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka ta njogu. Nĩ tũnyitanagĩra mũno na twĩ Face of Kenya na thirikari nĩ ũndũ wa support education, na tũgũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa cukuru ĩno nĩ ya tũaporoachire na magĩtwĩra mena thĩna tondũ matirĩ na rũgiri na makoretwo magĩikarania hamwe na nyamũ cia mũciĩ na nyamũ cia gĩthaka na magĩtũhoya tũmasupport na rũgiri, na nĩkĩo tũgũkĩte tondũ rũgiri nĩ tũrarĩkirie na tũgũkĩte kũlaunch rũgiri rũu mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa tuokire tũkĩambĩrĩria rũgiri rũrũ rĩ, nĩ twakorire atĩ ona nĩ kũrokĩte njogu na ĩragũithia itangi rĩa maĩ, koguo in addition nĩ tuongereire harĩ rũgiri twamahe itangi. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari gũkũ, makiuga rĩu ciana nĩ igũthoma itarĩ na wagagu wa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. So I want to encourage Face of Kenya kwamba they are good partners na tunakaribisha sana, tunawaambia hii shule sasa ni yao. They want a stake in it. Vile wanaweka mali, hatutaki tu waweke mali hapa na waondoke. Tunataka waweke mali hapa na wazidi kuchangia kwa kulindwa kwa hiyo mali na kuhakikisha kwamba they are part of the assessment ya hiyo pesa yenye wanaweka hapa, kuona kwamba inasaidia generations nyingi ambayo si ya saa hii tu, ya sasa, ya saa hii na ya siku za usoni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya gatagati, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.
Nao aikari itura-inĩ rĩa Kĩganjo Gatundu ya mũhuro nĩ matetetie kuongerereka kwa njohi cia ibango iria maugĩte ithiĩte na mbere na kũraga iroto cia andũ ethĩ na njĩra nene. Maugĩte irabu ikoretwo ikĩhingũrwo rĩrĩa mara ateire rĩrĩa ũhagũrĩte mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ itura-inĩ rĩrĩ. Marĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Karanja wa Mũmbi, mũndũrũme wa mĩaka 44 ũrĩa ũrerutire muoyo na njĩra ya kwĩita. Tũrĩa mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa Michael Karanja itũra-inĩ rĩa Kĩganjo Gatundu ya mũhuro, mathiko marĩa magegetie aikari kuona ataneruta muoyo muthi wa kiumia. Nĩ aheanĩte mĩkana atĩ agathikwo na ikonia na atĩ gũtikanarugwo kĩndũ kĩngĩ o tiga gĩtheri tu. Atigĩte igatĩrĩrĩ Karanja atĩ mũthenya wake wa mathiko gũkarugwo gĩtheri. Na acoke tutinahingia wendi wake wothe ũrĩa arendaga, tondũ we araigĩte atĩ athikwo na ikonia, no tutinahingia wendi ũcio wake. Kĩrĩa twahingia no kũmũthika mũthenya ũrĩa aigĩte egũkua Sunday, athikwo mũthĩ Friday. Ũguo noguo twahota kũhingia. Andũ a bamĩrĩ yake maugĩte erutĩte muoyo thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩirio nĩ ũnyui mũkĩrũku wa njohi cia ibango. Nĩ anake a gũkũ guothe Kĩganjo na itũra tarĩrĩ ritũ gũtirĩ namba nene nĩ ĩrĩa tarĩ nginya na atumia. Tarĩu ũngĩrora Karanja nĩ mũndũ wĩna mĩaka 44. Niĩ nĩ mũkũrũ kũngira, niĩ ndĩ na ciana 3 na ndĩ cũcũ. Karanja nginya ona ndarĩegeria mũtumia mũthenya ona ũmwe, na warora kĩrĩa kĩũru nĩ njohi. Na thĩna tondũ gũkũ ũngĩkumĩra gũkũ kabe 11 ũkoraga na kĩothe makĩruta roko, ũkarigwo na wĩra marĩruta rĩ. Kuona ũtũrie tũrerwo mwena wa njohi nigetha inyihanyihe, tondũ turona ndawa icio na ndawa cia kũrebio na mbakĩ no na gĩkĩendio gũkũ. Thirikari rore kaũndũ kau, tondũ tũrigagwo nĩ rendio tũkahingũria butha itarĩ nginyu na kwĩna thirikari tũkarigwo kaĩ thirikari nĩ kĩragĩka. Maugĩte mbere ya kwĩruta muoyo, Karanja amerire magatigĩrĩra nĩ mamũthika mũthĩ wa gatano wa kiumia gĩkĩ na makamũthika na ikonia, ũndũ ũrĩa magararĩrĩire makiuga atĩ matukũ ma gũthika andũ na makonia nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tene nĩ gũkorwo mateagwo gĩthaka magekĩrwo ikonia kana mũkũ Jona Mũrengeti, na hau tutinetĩkĩra kũrũmĩrĩra wendi wake. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ njohi cia ibango nĩ cicokete na mũrurumo mũnene, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ, makĩongerera kuga atĩ nginyagia amwe a maabitha a wathani wa matũra makoretwo makĩmĩnyua ta ũcũrũ. Ingĩtua kuga harĩ rĩtana kũrĩ thirikari nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Na atĩ thirikari nĩ ũtwĩhokete gũtũteithia. Kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene ngĩambia na mami nĩ ũndũ mwana ũcio athi ndarĩ na bamĩrĩ, okiugo njohi tu, tondũ ambirie njohi immediately arĩkia cukuru. Maikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi na wathani wa matũra gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na njohi ĩno ngananie, makiuga atĩ mĩtũrĩre ya aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩ hatĩka-inĩ. Reke tuge njohi gũkũ Kĩganjo nĩ ĩranyuo mũno na aciari nĩ mageretie kũrĩrĩra thirikari, na thirikari ndĩramateithia, tondũ na hĩndĩ ĩyo aratuĩkire wa gwĩka ũguo, twathiĩ ũrĩa tũthiĩte okorwo nĩ mocarĩ Gatundu nĩ tũgiĩtwo mũno nĩ thirikari. Harĩa wathiĩ ũretio ihaki, cibu nĩ ũyũ aragwĩtia ihaki, headman nĩ ũyũ, ũgakĩrigwo atĩ kathirikari ĩno twagĩthurire karĩrĩkũ, yagĩtũteithio nĩ nakĩ, yagĩtũteithia atĩa? Tikaba gũikare gũtarĩ thirikari. Irabu gũkũ nĩ nyingĩ, irabu nĩ 20. Ngiriboteri Inooro TV kuma Kĩganjo Gatundu ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi. Nayo thirikari ya gĩbũrũri na ya Kajiado nĩ cirandĩkanĩire ngirimiti ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli mĩaka 2 thutha wa kũiguithanĩria rũnyanjara rũrũ rũneanwo kũrĩ thirikari ya Kajiado. Ũiguithano-inĩ ũyũ ũrĩa ũgakinyanĩrio mweri-inĩ ũkĩte, rũnyanjara rũrũ mambura-inĩ ma ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ukabi mwaka wa mbere, thirikari ici nĩ ikũgayana ũtonga wa Amboseli na gatagatĩ. Mwaka wa kerĩ Kajiado yoe gĩcunjĩ kĩa 70 na mwaka wa gatatũ ĩneo ũrũgamĩrĩri waruo kaimana. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Orerenko augĩte kaunti yake nĩ ĩkũhota kũramata rũnyanjara rũrũ na njĩra ĩgwete na kũgucĩrĩria agendi na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũibaibia kĩondo gĩa bũrũri. Is happy to celebrate its culture, share the culture with our Kenyan brothers and our East African neighbors, celebrate this culture together, and also have a conversation around development. We will also, as a county government, showcase investment opportunities available in our county so that our investors also can have something to celebrate. We are thankful as the people of Kajiado that the Maa Nation
has given us an opportunity to host the 3rd edition of the Ma Culture Week and festival, tourism festival here in Amboseli. So we welcome you. We are ready to host, and we look forward to having you join us. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na kirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora. Turire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana sherere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Golden Dreams Land and Properties Limited 5 years celebrations. Baine shwa Project Ineto Jero Matu Ekatini Amani Gunners Phase 3 cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushini Gunners 50 by 100 Baine shwa 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kulewera kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town BD House that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory. Kabuni kuthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mufashirire. Waigira order yaku tukaukuira murigo kinyagia site yaku in 72 hours. Wafici citu Ruiru Town ningĩ no ũhure thimu 0111 050 700. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokererio ringi na riu tuingira iharo-ini kuria kocha munene
wa timu ya Harambee Stars niwe Beldin Odemba augite nyota wa athaki a timu ino kwenda gucoka ringi mbitikaini cia gitaro kia Africa nicio WAFCON thutha wa miaka 10 niguo uratumire merutanirie kwandikithia uhotani magithakira mucie ira hwai na timu ya The Gambia. Riu airetu a Odemba marafatarwo ndiru ya muthemba o wothe niguo magena na tigiti wa guthie WAFCON mbitikaini iria igakorwo Morocco mwaka ukite wa 2023. They're motivated to win because they want to play the next WAFCON. It's been 9 long years. It's going to be 10 by 2026 when the WAFCON will happen. So there's that urge and hunger to qualify for WAFCON. To be a champion, you need to have champions in your team. So it's a good inclusion that we have 3 of the players who participated in the WAFCON qualifier for the 2016. And it's also a good motivation to the others. They are speaking about it. They're speaking about the advantages and why we need to qualify. And they're also ready to do it for the second time. So it's truly important to have those 3 in the team. Nao athaki ya Kenya a muthako wa ngudi ni maracangararire mbirikaini cia gitaro kia Africa iria iratirihirwo ira kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. Silas Onyango arahotire midra ya dhahabu gikiro-ini kia light flyweight thutha wa kuhota Maya Simba wa bururi wa Congo. Na kio gikiro-ini kia bantamweight mwena wa airetu Amina Martha arahotire Kenya midra ya dhahabu thutha wa kuhota Zulfa Yusuf wa kuma Tanzania, guku Kenya ikigia midira ingi ya dhahabu thutha wa Veronica Bithe kuhota Brenda Mundua wa kuma Uganda. Opponent wangu nilikuwa nimemuona, nilikuwa nimejua yeye anapenda kuvuruga sana. So nikajua tukivuruga yote wawili hatutaweza. So yeye alikuwa akivuruga, mimi na counter punch zake. Goal ni kitu nimekuwa nikiwakia for some time now. Karibu mwaka na sijaweza kuipata hiyo time, but hii time nimeona hiyo chance nikasema ni take advantage na feel niko overwhelmed hadi siwezi explain. Naguo bururi wa Kenya ni radikithiria history ya guthagania mbitika ciao cia mbere cia gitaro kia Africa cia athaki gwithambira mai-ini mairia mwena wa Nyari kaunti-ini ya Mombasa. Mbitika ici iria irahanikire kwa ihinda ria thiku 3 iraguciririe athaki 85 kuma mabũrũri-inĩ 9 matongoretio ni South Africa, Misri, Angola, Tanzania, Senegal na Guinea. Bururi wa South Africa urari wa mbere thutha wa kurikia na midina nyingi na urauma gucokwo ni Misri.